Mũcemanio-inĩ wa mwanya wanyitĩte itemi matiganĩte wa gũthũrima ũrĩa ithurano nini irakinyanĩirio kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka Erastus Edung'ethekon oigĩte kũmwe ithurano irarĩ kĩgeri-inĩ gĩa kwaga gũtabanio kumana na ngũĩ iria irehĩrĩirie. And without our security, without our police service, we would not have had elections in some of the electoral areas. That's the truth. Tuseme tu ukweli. Ama namna gani? Thirikari yorotetwo nĩ kwaga kũrutĩra ndwara ikundi cia nyanake iria ciahũthĩkire gũthararia gĩthurano. Kĩama kĩa DCP gĩkĩra IEBC ikundi cia imaramari irarũgamĩrĩrwo nĩ maabithaa a borithi. The head of these goons are the police service. That is the truth. I have had incidences where I was accompanying my party leader in different incidences where the police are actually part of the goons. And therefore, when the IG comes here with a small notebook on such an important day, some scribbled notes telling us, we want to warn those goons, that is a big lie. I saw weapons that I have never seen. And as a woman, I am here to speak about women. I witnessed women going back and did not vote because as a result of the violence. MCA Muthure wa Chwele Kabuchai kaunti-inĩ ya Bungoma ũrĩa ũrathurirwo na tigiti wa mũndũ kĩũmbe erĩte IEBC ndarĩ ahota gũkinyithia magũrũ kwao mũciĩ wa ndini ĩrĩa acagũrĩtwo thutha wa kũrũnda nding'ũri cia ũteti kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kumana na mĩkana mĩritũ ĩrĩa akoretwo akĩrutĩrwo. Kwanza ni kupiga kura, I went to vote in a police commander's vehicle because the police commander had to carry me to the polling station because the goons had taken over. As I talk, after voting, I could not go home. After I was announced the winner, my family cannot access home. And we are here playing like, is it goonism ni mchezo tu? Yesterday we buried a friend with a gun wound. Hiyo bunduki walimpiga nayo, sio ya polisi. I don't know whether those goons have specific labels for the officers to know that these goons belongs to the government, these goons belongs to the other party. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC oigĩte ũhũthĩri wa nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ nĩ kĩihu kĩumbĩke akĩenda borithi gũtacũkia makinya marũmu. Oho augĩte kwarĩ na ũheani wa mahaki kũrĩ aikia a kura na agekĩra mũkonde kwarĩ na mageria ma kũgarũra moimĩrĩra ma gĩthurano kuma kũrĩ ateti a ngathĩ ya igũrũ bũrũri-inĩ. Voter bribery and impersonation, we cannot bury our heads in the sand. Bwana Musabu, these things happened and something must be done about them. IEBC ĩrĩte mũingĩ ndũgakorwo na hahũ o yothe mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Chairman Edekon akiuga bũrũri wa Kenya kũiya gĩthurano no ta kũgeria kũhetũkia ndigiri irima-inĩ rĩa cindano. To steal election in this country is an impossibility. These returning officers here can confirm to you, even observers, honest observers will tell you, the media that witnessed these by-elections, it's impossible. Ukipewa shilingi 1,500 utapata kura wapi ya kuweka kwa box na utawekelea wapi mbele ya all these cameras and eyes. Komishoni ĩno ya ithurano na mĩhaka ĩhithũrĩtie ithurano nini irahũthĩrire mirioni 798 rĩrĩ komishoni ĩyo ĩmakĩtio nĩ ũrĩa ayuthi mang'athĩirie ithurano ici. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.